Gatho cia mwanya kuri we mwireri wa Nili Digital hamwe na Castro Media nya wa omothe ni twagicokereria o ringi na tucokagiria gatho we mwireri witu ukoragwo ugiturumirira kana kwirorera ng'ano citu na muthenya wa omothe tukire na mugeni wa mwanya na ni thitha wa ukorwo tugicemania na video yake kuria thiini wa ng'enda cia ukinyaniria iria akiri na kigiriko kiingi muno makiria na o muturire-ini mundu wothe ni acemanagia na mathina na mugeni witu wa muthenya wa omothe anekora thiini wa biashara ya kwendia kimwiri kugerera mathina maria hihi agitunganite namo thiini wa family yao na ni gukora agitumenyithia hihi muturire wake ugithiite na mbere atia na niki gigutuma akoro agikinya haha akaigwa hihi ta agikinyite muisho tukora tukimunyita ugeni niguo akoro agitugeithia. Karibu sana. Asanti. Hamare twajitagwo Masejabi the second born kwa family ya ciana ithano. Ndaceretwo ni aciari eri mari mahikanetie. Hafu twari na wira mwega nake mami arutaga wira City Park. None hakinyire handu riria ka last born gaitu gaciarirwo baba agichoose kuraraga nja weekend. That is date 15 na mwiso wa mweri. Tutakinyite hau tuthio kahora tuthi ikinya gwa ikinya hihi mase umete ko no tutarega thafari ka maybe guthoma tucoke rutambiririe ha muturire nie gwitore ni Karatina no ni kundu tutari twaikara taciarirwo Haireji tucoka tugithamira Pangani na tucokire kurigiriria Gacie nuko ni kuo thomeire gina class 8 high school dia hotire guthie tondu hinda riria ngiathire high school nigo baba resignire wira na gechoose gututiga kuwa high school dia thire ndatwarirwo course ya hairdressing. Warikia course ni ukuona wira ndo ndarutaga wira also the same salon. Kumagia na hau kumania na hau ri ndacokire ngihika ni undu wa stress iria cia mucie urageria gwetha wendo wa muciari wa baba ri ndathire ngihika ndina kindu miaka 17 na ndikio ni mwanake wahuthiraga drugs no kwa hinda riu ri ndakotwo na ndahuthiraga bangi no ngitiga riu ngicoka riu muthuri akeni introduce ngicokerera kihiko ni guikara kana gukorwo kihana atia? Ndoikaraga wega tondu ari mundu mwega tutigetana hero na ciana igire tugicoka riu hau no ndanjirie drugs ngikorwo ndazoea ndatiwa ko independent na with that jautie guikara itari mamu wao amenya ri agituingata tugitiga ciana ku twathi kuria twathire ri twathamire Gacie no kwa mwanake kwari ndenderu twathamira Gacie ri toikuhiria haria hendagio drugs riu muthuri wi athiaga wici kuia na ndigacoka ngorwo hena saluni ndireterwo wira hau ngathi baro wanga kindana riu kiria tuona tugacokaniria tukagucia ndawa. Acari ni mekumenya hihi mwendo waku wira uria araruta? Ni mamenyaga no ru ati undu mangiekire tondu mbere ni ari ndereba na ina ginya license ni mundu wi wira biu no ru ni undu wa drugs ri akora ginya ndangikorwo estable kuruta wira kogwo mowe. Riu ni tucoke haria ha mbere ha thafari maybe ya kurerwo ni aciari ugukura na njira hana atia? Ni aciari akwa ni maruaga muno tondu baba arara njoka ri matiaga gukorwo na haro nyumba na in most cases mami niwe wahuraga baba kogwo ri hatiakoragwo hea huthu na hanini. Muturire wanyu hindi ta ciana ri wahanaga atia maybe in general? Ithuĩ kaingĩ ri twari stable financially ko twandikagirwo ngina muiritu wa wira wa guturora no riu ni hakinyaga handu airitu ra ngina makarega guikara ku tondu riria makionio andu mararua ri na mararua na guthecana ngina na tuhiu ri ni ambindaga meherere tugatigwo twi nyiki no haro yari nene muno ndi class 8 ndigitita wiki imwe njike high school njike KCPE na haro ya kosti mami kuhinyitwo na baba ukoma thibitari. Haya kihiko-ini giaku ri ona mwakorwo na ups and downs hihi gwacokire gugithia atia? Aciari mamenya ni turahuthira drugs ri ni kuigatwo twaigatirwo twathi kuria twathamire Gacie ri twikuhiriria ndeni ya drugs tuikarite ho kindu ta mieri iri ri aria endia a drugs makianjia gurwa
Gũkĩgĩa haro yarĩ njũru mũno, haro ya ngina mũciari amenyire wa mwanake. Ikĩbidi nĩ twatwarwo rehab rĩa mbere. Hau niho naho twathi tũikara rehab rĩ, ndekorire ndagĩa nda ya kana ga gatatũ. Na mũthuri ũrĩa. Tukiuma rehab na tũgĩkorwo twĩ sawa mĩeri kadhaa. No ngĩcokerera ningĩ drugs. Tondũ ngwĩciria ndiarĩ ready gũtiga. Nake mũthuri nake agĩcokerera. Mũciari akĩrakara ningĩ agĩtũingata. Tũgĩcoka ningĩ Gaciĩ. Gaciĩ nakuo twathi gũikara rĩ, mũthuri umaga kũu agathiĩ kwao kũiya. Agakũrĩa gũthiĩ kũiya Nairobi. In that process akĩnyitithio nĩ mami wao. Hĩndĩ ndarĩ na kĩndũ nda ya mĩeri 8. Ikĩbidi ningĩ ndagĩra mwana nyũmba tondũ na mũndũ wa kũndora. No mamu wao nĩacokire gũtũma na ngĩrũ, agĩthiĩ agĩtũtwara thibitarĩ, tũikorwo twĩ sawa. Agĩtuinũkia mũciĩ na agĩtũrora o wega. Ciana nĩ gũthoma. Ciana ciakwa cucu wao nĩaciroraga. In fact me cukuru na me sawa. Koguo maumania na harĩa maybe mũthuri kũnyitwo rĩ, ciana ciathire gĩcagi. Tutire tũikara nao. Nĩkĩ? Trust. Nyina ndangĩetĩkĩrire tũikare nao nĩ tondũ wa drugs. Alafu ndacoka ndagĩa nda ya kagathandũ bone rĩ, nĩgetha tũingate rĩ, kwĩndĩ ndarĩ suicidal. Rĩu magĩtigĩra kũrekaga njikare na ciana. Rĩu ikĩbidi rĩu ciana cikare na mamu wao. Nĩkĩ gĩgũtũma ũkorwo gĩciria kwĩruta muoyo? Nĩ stress cia gũcokerera ndawa na nĩ ndatigĩte. Rĩu ngona nĩ nda disappoint. Ngona na kaba ndĩgĩkuĩte. Nĩ niĩ ndĩ na nda na ndacokerera ndawa. Ngĩcera kũrĩa thĩinĩ wa account yaku ya TikTok nĩ ndonire ũheanĩte rũgano rũritũ mũno wa ũrĩa wakorirwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa kwĩyendia kĩmwĩrĩ. Hihi nĩ mathĩna marĩkũ makorirwo magĩtũma ũkorwo ũkĩingĩrĩra wĩra ũcio? Nĩ hakinyire handũ tũkĩremanwo na mũthuri. Tondũ na rĩmwe nĩarathiĩ agoka mũhũre. Na tondũ drugs no mũhaka ũhũthĩre mũhũre na kana atarĩ mũhũre rĩ, ngĩanjia kumagĩra ngathi gwetha mbeca. Rĩmwe nga succeed na kũiya na hena hĩndĩ twendagia ngina nguo tũigirwo gatuka nĩ mami wao. No hagĩkinya handũ wĩra ũcio ngina ũkĩrema, twĩkora gũtirĩ handũ ũngĩona mbeca. Ngĩintroduce Nairobi nĩ karĩ tukarĩ ka neighbor twahũthĩraga nako drugs. Kũu ndathiĩ rĩ, ũmaraya-inĩ rĩ, ngĩona kũu mbeca nĩ ironeka na ihenya na gũtirĩ kĩndũ ũretio. We no gũthiĩ ũrathiĩ na mũndũ ũkamũiya no kona mbeca ciaku na nĩ njĩra hũthũ. By then twĩkorwo tũrĩ ona mũthuri nĩ ndĩrathiĩ tũrĩ onake ngainũkia mbeca na nĩ aramenya. No rĩu tondũ wa drugs na nĩ arenda kũgucia ndawa rĩ, na we ndarĩ na mbeca rĩ, no mũhaka angĩetĩkĩrire gũikare ũguo kũhana. No nĩ hakinyire handũ tũkĩremanwo na tũkĩremanwo biũ. Ikĩbidi mũndũ agĩthiĩ na njĩra ciake. Hau nĩho ũgũtigĩra wĩra ũcio kana? Aca nĩ ndendereire. Nginyagia rĩ? Ndendereire biũ. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ndwarĩtwo rehab kadhaa. Gwitũ makanoga nĩ niĩ. Rĩu akĩbidi ndĩethere ũrĩa ingĩteithĩka. Ngathiĩ gwetwara kũndũ methadone. Nganjia rĩu kũnyua methadone. Nĩ wahotire gũtiga kũnyua kana kũhũthĩra drugs? Ngai nĩ andeithirie. Kaingĩ rehab ndathiĩ rĩ, ndathiaga ngacoka ngoka ngacokerera drugs. No rĩrĩa ndathire methadone rĩ, ndakinyĩte mũico wakwa. Ngarora ngona thũkĩtie maũndũ mothe. Nĩ niĩ ũyũ ndĩna kana ningĩ kangĩ ogathece mũthuri. Ndauma kũu ningĩ na nda. Ngiuma kũu ambĩte kũhũra kenda kũnjũraga. Rĩu ngĩrora ngĩona maica matingĩikarĩka. Tondũ ngina mwana nĩwe ũcio nĩatwarwo children's home. Nĩ ũcio ndatwarwo rehab. Nĩ ndaremererwo ũhoro wa rehab. Nĩ ndauma rehab nĩ ndacokerera drugs. Arĩa moete mwana nĩ marĩa gũikara nake nĩ acokio mũciĩ. Mwana kũrĩa home rĩ nĩ ambĩte akarũara. Nĩ ũndũ wa ndogo. Na akĩenda gũkua. Rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, ndarorio ngĩona mama Ica arĩ timo. Ndĩrenjiumiza na ngaumiza ciana ciakwa. Especially akani tondũ gaikaraga na mami. Rĩu hau nĩho ndamwire ngiuga enough is enough na ngiuga njenjie mũtũrĩre. Ngĩanjia methadone. Na Ngai akĩndeithia ngĩmĩnyua. In a very short period. Ngĩkorwo ndamĩnyua na mwaka na mĩeri 7 na ngĩrĩkio wega. Nĩ ũgwĩciria gũkorwo maybe ũgĩthiĩ gũikara kũrĩa mũciĩ na aciari? Tũtingĩahotanire ona hanini na mami. Tondũ nĩ niĩ ũcio ndirĩ wĩra
na ndire na mbeca na ndangietekeria nyumagire ngathi kuyendia gacoka mucii tondu wira no raruta utuko mwana ni ucio children's home ni mamuregania acokio mucii koguo ndingiahotire ndahustirwo ni mundu ndi methadone tuikaranga nake hanini ngietha mbeca ngikomborera kanyumba ndacokire riu ngirora ngiona enough ngiuga ndiyethere handu ingiteithikira ndaiguite kwi methadone nyuago na ngona andu kadhaa mateithikite andu twagucagia nao ndawa ngiona theci matinanjia kuhuthira ndawa ngiririria gukorwo hana tao na hu niho ndathire counseling organization yetagwo Noset ngicoka ngitwarwo ru methadone kunyua Mathare kuni ndathire hindio ni ndikomboreire ngina nyumba Ngai ni andaithitie ngekomborera kanyumba ru ndanyuagira methadone hau Mathare na ndaikaragwo Mathare no hau ru niho thina ningi naguo waumire tondu kuria ndaikaraga ri ndagacamanirie na mundu wendagia drugs akianjia kuneaga ngamukuira ngithi methadone heana nake mokaga makagira ndiko uguo in a span of kindu mweri umwe no ngirora undu ni ukundehera thina tondu soja akuria thiini ri ni mamenyire uria ndireka no na nire ndaire mwanake ndikuhota ri andumire andu gwakwa nyumba ria mbere Ngai agiteithia ngikorwo twari na mundu ria kiari magiuka maikora ndiri kuo riu rucini ngicoka nyumba ri ndakorire nyumba yakwa ijine indo ciothe in fact na ni Ngai wandaithirie tondu he mundu twacamani nake mwire tutauni akinjira umuthiri ni turare handu hakuinuka na ni Ngai agiteithia ngitikira tukirara twarara rucini ngiinuka ndakorire nyumba yakwa ijine na indo cigakuo iria makuire iria njega ijine cio makaigirira gitini magacina na ruthu ni uria wari ho munene ri ni ati ma neighbors umwe wao ari muiritu mari ndugu na drug dealer cio ri maigire ni ndacina nyumba iyo ni ndiratumite andu na agicoka akiuga ni maranyonete ngikuwa githamia indo ngianjia kuhurwo ni andu Gikuyu makijiraga ni nie ndenda kumacinira broti ndataithirio ni mugithu warutaga wira muthaiga to ni mundu wa njui rucio niwe wandaithiria kirando cio hasa ukuiga no ndi muiri ndingi cia maundu mumuriga no yeke ikatuthikiririe side yake ya story na hau niho ndeheririo cinini ya kuhurwo ni andu acio ngiteithio nguya stahite ri ngicenjia ucio akinjeheria hau ngithie nginyua methadone ngithie njandikithia statement tondu ni andu ndoi ngicoka riu ngithie thibitari ucoka gucokereria atia ndauma ndathie thibitari ri ndathire Mama Lucy kuringana na uria ndahuritwo ri na ndaimaginaga riu ndi homeless ri ndari ngina mutukanire Ngai akindeithia ngikwa na ndagitari ku kwa ENT akijuria thina wakwa niki tondu nyonaga ndire sawa no andora oguo akarora kono mundu ti muringe no uria hana ri nyaroneke na gathina in the process of kudora ri akirora ni uria kinjeraniria tuku handu ha oguo na gutu naguo kwari na clot andora thiini hau niho aririe nacio makoragwo ku kiria social worker akimehoya ngome ku thiku igiri nigetha mani observe wega after ku observe ru niguo ndacokire kuma thibitari ngithie kwa sister yakwa niguo ndaikaraga haya tugicoka thutha ri kuria biacara-ini ria ri he handu gukinya wigue ni nogete nginyagia ni maybe gukorwo ngiruta wira uyu niguo hote hi gucokerera ciana ciakwa na mucii wakwa gugucoka guthia atia wira ucio ndarutaga no ti wira ndendete ona hanini ndarutete mwaka umwe kindu na nuthu ngihuthira drugs ndaingirire methadone ri tondu ndabatara kuria mwana wakwa ni ucio ni acokio mucii no makandimugurira iria na ndimurugamire tondu kario kanini ri ndendereire wira ucio oguo tondu ndia na otherwise for one nginyite class 8 course ya hairdressing ni mani ndekite na ni wira njui wega biu no ti wira nyendete tondu ni utrigaga ni ngiathomeire wira mwegega riu koguo ri ti wira ndutaga ndi comfortable na hanini koguo ndingiendire gucoka plus uria ndirarora ngona atiriri ndirakinya Nairobi kathukuma tangiria ho kana igiri na ihenya mabataro makwa makahuthanga airitu aria angi makoragwo kuria hihi no ni mathina ta mariku makoragwo macungireirie gukorwo wira-ini ta ucio aingi kaingi ni thina wakota ringi most of them adonete ri aingi ti andu athomu apart from drugs aingi ni athomu mathite nginya university ni mundu ungiona nginya wira no ni undu wa gukonya arahuthira drugs ri ndangiona wira mwega so aga choose guikara haria tondu trust ri guti mundu ungi mwitikia gukorwo wira-ini ungi no ayangi nao ri
ni andu mundu ena family taingi ni maseparate na muthuri ni ena ciana cira depend nake koguo no muhaka ekore akiruta wira uria to taingi ethete undu ungi akaga nduka ingi nikyo makoma makiruta no ti wira muhuthu na hanini tondu ni uthiaga uguo kaigua mundu ni oragirwo mundu gacamenya na mundu ungi yakoo ni rape ya gang Nairobi teyo ngina mwifaro uguo mweterire customer the same thigari especially cia central ni cia koraga andu no kaigua ngina ni maripire mundu o tondu ni muthigari hati kundu ungi mutwara kuwe kabidi tu horo cio kinyangiro no waikara uguo wagakorwo ni waripiro aria murari nao ni maramenyire no hati undu ungi mangika tondu at the end of the day muthi guthitangako no gugwitikia plus mu maraya ona ungithi ku report na assaultito na njira hana atia ndukoragwo kwina stigma nene muno kugutia andu ingi metikagira guteithia mundu matietikagira ukuguo kiraga na story yaku tondu guthi kuria makurume especially ukoina mundu wina roho wake muru eguthia kwariria undu muru ngina wirire guthiete niki ukuguo mundu akiraga uguo kaiganira ugathi thibitari koragwo hau ya street ya kira prostitutes wathi ugathondekwo athikora rape bila condom ukaheo prep oro cio gathira uguo ni mwana korombu geikara thi inyue maybe na ria marutithanagia nao mugakorwo mugiciria uria mungikorwo mukihota ku create awareness ya mathina maria mwageragira kwinao ma create awareness in fact ni kuri organizations kadhaa cia iretwa cia street na ni maragiria andu magatwarira andu condoms in case of mundu aripo agatwarwo thibitari riu ni mateithanagia uguo thiko ici most of the customers are nyumaria athuri makoragwo athuri married aingi mari athuri married athuri magiteka mundu very presentable we okay kihiko giaku gicokererie kana after rehab wathire atia ne twaremanirwo na tukiremano biu tondu ria wingirire wira ucio ri na tingirira maundu-ini mangiri guti hindi mungihotana ni muthi uguo nginya ni mwakinya handu muma na gitio tona Kenya thira akiona na relationship na mutumia wa twendagiria dawa aidara ndona ngirora ngiona ona ngiendaga ni tutingicokanira unake na va mundu athie njira ciake na uguo niguo ri twagitiganire ni gucoka kuhika ringi ndahikire ndi methadone after gwikora ni ndacinirwo nyumba ni ndaremwo gwikara na sister yakwa tondu ni athamire akithie hanene na methadone ngirora ngiona ndingiafondaga fare na guoya ndari naguo ri ndingiahotire gwikara ndi nyiki tondu after gucinirwo nyumba ri ndambire ngigia trauma ya gwikaraga ndi nyiki tondu ndarora ngona atiriri ko twaina mundu nyumba ri uguo manjikire matingianjikire koguo nda preferga ukona mundu turaikara nake na hu no tocamanirie no ria tukoragwo nake kwa ihinda riri o methadone mwene kana gaka ri mwene kana gaka ni kumenya thabari ya muturire waku ria yatarie nioi tondu at the end of the day na kiari drug addict koguo ithuari hatiri ungi judge ungi o mundu na maishu make koguo ti ungi judge ungi ni mwitikire uria kuhana na mutindike maica o mundu agithie kuingira ndugu-ini ri kindu kiria ukoragwo ukirora hari mundu niki gia ukorirwo gigucungiriria we gukorwo ukiona oyo this is the one kiria gatumire ri tondu ambiria kinjira ningota gutiga wira ucio ningutiga wira ucio na ndweri wendo ni ndendaga handu ingiikara na mundu kundugamirira ngina ndihote tondu ndiakenagio ni wira wa bara nikio nikio tu ndamwendire tondu nianjirie ni eri ndugamagirira irio na haguikara makamuiria nyo ni undu wa gwika aciari ni mekumenya by the way uri kuria wira-ini ucio aciari mami na mami no akorwo no akwa atoi na kwa atoi no ndaria ngwetera koguo ndio in fact osamana na sister yakwa taoni nyumita na ndewira-ini aya na kamini aganjira kanitha kwa muiru ngekira nguo ndaihu ngaikira kanitha tugaikara ngacoka wira koguo ndio kani moi tondu mbeca ndagitumaga o kawaida na mindari anjurio cirutaga ku amukiraga wega na kahuthira mabataro-ini ma mwana wakwa no ndari anjurie ona brothers yako no ngamaroni ga video da postete gocia hau no mamenyeire no atiri uri wakona courage ya kunjuria ni megukuhurira thimu kunjuria uria ndekaga hapana ai yasigana yo ti topic
Twana turia twi kuria muciri hihi ni muonanaga kana ni winukaga riu? Ni twaragia nao na thimu no ni hinya muno tondu makwa gwa baba wao na tondu wa maundu maria ndaneka ndi ku ngihuthira drugs ri relationship ndikoragwo njego na hanini na family members a family koguo kwaria gwitu na ore ni kuritu hanini. Ndronire wikite video kuria mwena wa TikTok na iria urakoragwo ukiuga hihi ni uraigwa tonogete ni undu wa maundu maria ugikoretwo ukigerera no akiuga nginya ni uraigwa to kuheana mwana, hihi ni maundu mariko maya? Mwana agigia ri ndahuthirite family planning na ndagire ndangihuthirite ona utuika ni undu wa nanjikikira ringi yakoragwo family planning ni irarega mwiri tukikanya na muthuri twi nake ri we ciana ciake na ndai na ciakwa koguo ni twa decidete tutingiongerera mwana ungi twatiganite ni undu wa maundu twahikoretwo twahingicanite nake tuka separate twa separate ri hau no ndanotire mwiri wakwa ni urathio gacenjia kaiguaga ta ndinada ngona santa huthirite family planning ndingikorwo nayo ngiyumiriria ngeikaranga wira witu na gukuria ndarutaga organization iyo ri funding cigithira so ngikorwo ndi jobless ni cio ndra suspect ndinada ndacoka ndathi guthimu ndakorwo ni madinada yabidi tucokano twacoka no ri na ndamwira ndaikaranga ndetira ngina kumwira ndinada tondu ndarigagwo reaction yake gukorwo iriko koguo ndambire gukira no ne hakinyire handu ngiona ni nyambia ngina kuonekana ngiona ndimwire the moment ndamwirire uguo ngena mundu ni acenjia na acenjia biu na akiyeheria mwaikara nyumba imwe no mwakoragwo ni married but single tondu ni yeheria na rigano na etua na tiwe mwenenda etua na aje ndigithia na kumania na hau muno maisha mabirie kurituhira wakoraga nginya ndarainuka kaingi wakoraga nginya ya kuria rimwe neraga gugutigira wakoraga nyaragwethera nginya mahitio no toi niki kirathi na mbere wageria kumatuika the twariririo horo to nyamenya hatiri undu wi hori akaregaga riu ndirakinyire handu ngirarwa ndirona ndanakorwo suicide maita meri ni undu wa failure cia muturire ndanjia nginya guoya ngonaga taigi self harm kana harm mwana wakwa ni tondu woguo ri wira niguo cio ura ndiraruta ndutaga ndi hago ngiri 3 tondu thiaga thiku 3 wiki ti wira ingihota kwirugamirira ndi nyiki mwana ni we ndi nake ndina mundu inginegera mucie gwitu ndingicoka rona ndakinya handu ndarona instead of ndiko ndaika uruka na ndeka mwana urure na kiajethi ona ndikorwo ni mundu unginjikarira nake ngoro ndebanga rona no ti ati ni kwenda ingenda gukorwo ngimuneana ni kurigo ndarigwa atiriri ijikara nake ndike uru kana baba uyu wao oke atuike uru kana atondo obvious ni relationship enayo ri na ikarete that relationship tondu ndaroria ngiona ni mundu mowaine tene tutamenyanite na magitigana twahikania ri tondu ari wa drugs gucia mutumia uri ona ni ari kavite ri maracokano na macokanirwo ndinada nona na na thaici mari onake kaikara uguo ngiayuria atiriri ingitia mutumia ucio oke anjike uru na tuike uru na mwana wako tucamanie nake ko ni tweka uru ndikara turoragirwo bara ni nduthi kana turekirwo undu ungi nona riu ngakoragwo na guoya ucio tondu ni undu ndoni mami akienda gwiko ni mutumia mari ndugo na baba mutumia urakona mbeca cia baba akarora kona tutaciana cia baba ri tutiageire gukorwo tukiria mbeca cia baba agire atuikire ex na tiganiro ni ithui athii kuriwe riu ndirakona guoya ucio ngona mutumia ucio tangituika uru kana baba wathioke atugaruruke kana ni tani ni undu wa stress cia kwari uria thiaga goko tukuri ndikora ni ndamwika uru kana ta ingi tukorwo na haro nyumba riu koguo ndina guoya ni undu woguo nikio ndaigua tu igiona wira mwega no ngene riria ukurora mwana ri niki giukaga meciria-ini maku? Njiguaga guoya tondu ngitia undu unyonekanire thaa ici ndingiona wa kumutigira na nikio kaingi ngina nyoraga ngona ingitua ukorwo ndi suicide ma ingika uru na njike mwana ngianjia na mwana tondu uti mundu ingitigira ni uti mundu ingiokera kana gaka gako tondu angikwa ntwa reject ni baba ona ni ni wakeri no gitu accept tondu ngina mucie ni wacio uti mundu ngienda kuigua stories ciako
obvious ni moiru uria ndiragera ni moindire sawa no ati mundu nginyenda hakuhi nake tondu nameona ni murigo tondu ndi ndarera mwana megia cia ng'ang'ana orere no utiwenda kumenya ndire sawa ni pamba ne ithangu kana survive ucio ti wira wao watani ndikamatwarire murigo wako tugithie na mbere ri hihi riri uri na ndari thabarĩ ĩyo yatariĩ atĩa harĩ we? Thabarĩ ĩyo yarĩ nditũ nĩ yarĩ nditũ in a way that guy ngina ndakinyire handũ ina kĩndũ mĩeri 5 ngĩremwo nginya kumaga nyũmba ngĩremwo gwĩkĩra ona atĩa ngĩkĩbidi nginya ngethaga mbeca ngahũrĩrwo nguo mũthuri nĩ ũcio nĩarega nginya ũkanagũrĩra mwana kĩndũ nĩ yeheria nginya nguo kiriniki nĩ yeheria ona ndarwara athiaga kahoreria thimũ kaiga ndekwenda gũthumbũrwo koguo ndagiĩkire na gũtiarĩ kũgiĩka kũnini tondũ ndatũraga brindaga hĩndĩ ĩyo kawĩra nĩ mwendetagĩrwo no ndingĩahotire ona kuma gũthiĩ tondũ akinyĩte handũ ngaheo bed rest tondũ nĩ ndĩretigĩra kumĩra ndigathiĩ nyonere ũru bararĩ yabindaga ndũme kana ka neighbor gagathiĩra nduka rĩrĩa ndakorwo ndĩna mbeca ndakorwo itarĩ ngaikara ũguo tondũ kaingĩ ndarĩaga nyũmba na ndararaga nyũmba rĩ koguo kĩrĩa ndehithĩire ndĩ wĩra-inĩ nĩkĩo ndarĩ nakĩo andaroga ngona atĩrĩrĩ ndahota kũhũthĩra mbeca ici ngateceka nona koguo ndingĩetĩkĩririe ona kũrĩa ndingĩetĩkĩririe ona gwĩkĩra atĩa ndigathiĩ hũthĩre mbeca ngacoka ngiĩke rĩrĩ ũrĩ kĩhiko-inĩ rĩ kana thutha waku kũgĩa mwana ũyũ rĩ aciari nĩ mekũmenya? Mũciĩ gwitũ mami amenyire ndagĩa kana ahũrĩire thimũ akaigua gakĩrĩra koria kana nĩ kaũ gũtirĩ mũndũ nderĩte ekuga atĩ ona brother akwa wikara gĩthura ndareka goke gwakwa rĩrĩa yanenehire tondũ ndarora ngona rĩu nĩ ũkinyia ũhoro na ndakiraga ningĩ wambi kwambie macira no ndiendaga ũguo rĩrĩa video ĩrĩa wĩkĩte rita rĩa mbere rĩ nĩ ndonire ũkiuga handũ hakinyire ũgĩthiĩ kũrĩa kanitha-inĩ hihi maybe kanitha wakwamũkĩrire atĩa? Kũndũ kũingĩ rĩ nĩ kũrĩ stigma especially mangĩigua warĩ drug addict kaingĩ kĩũria kĩa mbere ikoragwo ũkwaga gũtũia hakorwo hena wĩra rĩ ona matingĩkũhe tondũ marora makona ũyũ rĩ mĩtugo yake no ĩthiĩ ĩrehe thĩna ti kanitha nyingĩ cia acceptaga mũndũ na kĩo kaingĩ nginya mũndũ ũkoraga nĩ ũraremwo gũthiĩ kanitha kana wera mũndũ wĩna thĩna rĩ gũtirĩ mũndũ wĩtĩkagia drug addict nĩ arĩ feelings rĩu koguo nĩ maregaga ona gũteithia mũndũ no ngĩmera ndũrĩ sawa tondũ arakũroraga agagũkuanĩria na kĩrĩa na drugs wahũthĩraga ũmaraya wahũrire kũu nĩ gũthiaga ũkorwo nĩ wetwo ũtarĩ mũndũ na ndũrĩ right ya gũkorwo wĩna thĩna ndũrĩ right ya gũkorwo ũkĩaria wĩna thĩna tondũ wĩ mwĩhia wanĩrĩria gũkorwo ũgĩcokerera wĩra ũcio wa bara thaa ici ndĩrakinyĩte handũ ngaiga no njoke nĩ mathĩna nĩ korwo kona mwana rĩ nĩ ũrathiĩ ũkaga kĩndũ wathiĩ ũkaga nginya ta hĩndĩ arwarire ngĩhũrĩra baba wao thimũ ngĩmwĩra mwana nĩ mũrwaru akĩni block Saturday kũnjĩtie anyitwo nĩ thĩna Saturday rĩ ndikona mũndũ ingĩra nona rĩu koguo nĩ njoke atũma ngaikara ngona atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ mũthomu ndingĩona wĩra ũngĩ ingĩtia njoke ũcio rĩ at least nĩ ndĩronaga igana rĩakwa kana merĩ so ona mwana wakwa arwara rĩ ndiagaga mbeca cia kũmũtwara thibitarĩ mwana wakwa abatara kĩndũ pampers kana kĩrĩ kana gakuo nĩ ũritũka rĩrĩa makũraga na ihenya rĩ ndingĩtũra heagwo nguo nĩ andũ atĩ rĩrĩa mekĩra ciana ciao ciakwa nĩcio marahenjekere mwana wakwa kana wĩtagwo nĩ mũndũ tũthiga gwĩkĩra shopping ona hau nĩ egũthiĩ haritũhe tondũ na mũndũ akĩna maũndũ make koguo nĩkĩo ndaikara ũguo ngona no njoke wĩra ũcio no tuĩka ti wĩra nyendete ona hanini ona hanini tarĩngĩ kũrĩ mũndũ ũratwĩrorera na hihi no ahote gũgũteithĩrĩria maybe na wĩra kana counseling nĩ ũndũ wa maybe thĩna ũcio ũgĩkoretwo ũkĩgerera wa depression no nyende gũkorwo ngĩkũhe kanya gaka ũkorwo ũkĩarĩria mũndũ ta ũcio? Niĩ kwa ihinda rĩrĩ rĩ ndikoretwo ndĩ sawa ona hanini na tondũ wa past yakwa rĩ ya kũhũthĩra drugs na gũkorwo suicidal ndĩna guoya na ndĩrarora ngona ta ingĩkora nĩ ndĩkire ũndũ itagĩrĩire gũkorwo ngĩka koguo ingĩona mũndũ ũngĩndeithia na counseling rĩ no ngene na njokie ngatho thaa ici wĩra ndĩraruta rĩ ti wĩra ũngĩndeithia ona kwĩrĩhĩra rent ti wĩra ũngĩndeithia ona kũrora mwana wiki na kũringana na situation ĩno harĩa kinyĩte rĩ no ndĩkore ndĩ homeless ndagĩka yothe na mwana wakwa ona no abatare kĩndũ njage koguo ingĩhĩtia tu mũndũ ahe wĩra
no ngene na njokie ngatho thaa ici mwana wakwa arakinya mĩeri 5 on Tuesday na kuingitia nyone handu ingithiaga ri no ngene na njokie ngatho tondu nima ndarĩtie horo wa mũndũ ũngĩndeithia na mwana kũnjikarĩra nake ingiona no njokie ngatho no ngene makiria ingiona handu ngũhota kwĩrorera mwana wakwa na ngamũrũgamagĩrĩra kĩrĩa arenda nyũmba ĩno mũikaraga rĩ no wende kũmĩehera biũ nyona korwo ndona handu ingĩthio na thaa ici ũmũthĩ hagie tu ũndũ parking thiĩ nĩguo ingĩka ona ndingĩenda kũrara kũ ndingĩenda kwĩna maũndũ maingĩ mũno moru ngaimagine nyũmba ĩyo kĩrĩa gĩatũmire ngombore ngaturuma makĩria nyũmba ĩyo ndoire nĩ ũndũ wa ciana cia mũthuri na nĩ nguga ũguo tondũ nĩma aikorwo matiaragia na ciana ciake makorwo matekwaria rĩ harĩa mambĩrie kwarĩria twĩko tũikaraga nyũmba kanini mũno na gatiarĩ na indo nĩ ndona nĩ kwarĩ na mbeca ndetagwo tũ training ta Machakos Naivasha kathingo na mbeca iria ciothe ndonire ihinda rĩmwe ndokire ngĩkombora nyũmba ĩyo bed sitter nigetha ciana ciake cionage handũ haka kũmũcerera handũ ha gũthiaga mũkawa nyũmba ĩyo nĩ ĩrandura ndaimagine wega ũrĩa ndekire in that house atĩ noguo harĩa ndĩraconorerwo na ngĩkũhwo koguo ningĩona handũ ingĩthamĩra no ngene na njokie ngatho tondũ ti hahũthũ gũikara nyũmba ta ĩyo ũrekĩrwo matharaũ kũu na nyũmba ĩyo nĩwe wakomborire ona ciringi mũndũ ndarutire na wekire ũguo nĩ kũmwenda ndwekire ũguo nĩ kũmũthũra acokia atuĩke atĩ nĩwe aragwĩka matharaũ agagwĩkĩra kũu akararaga nja arabu nĩonekaga araraga ta rĩngĩ kũu buroti tũikaraga kana hau nja tondũ kaingĩ nũkaga nyũmba akinyĩte iratũ atarĩ thimũ tha ngũbia jumper ũkarora ũkona auma hau nja okekĩra uniform acoka athiĩ wĩra no ainũke no aikũinũka no agũtigĩre mbeca no agũtigĩra kũu atikoretwo he hahũthũ na hanini na atake advantage nĩ kũrora kona ndina kũndũ ingĩ maybe icon mwaragia na aciari ũngĩenda kwĩra mam kana dadi atĩa baba itu nĩ apacire 2014 no nage pass tũtiguithanagia tondũ nĩ ndaroraga ndamũrora ngona atĩrĩrĩ mũthuri nĩwe wathũkĩirie maica nĩ mũndũ warĩ na mbeca nĩ angĩtũthomithirie nĩ angĩagũrire handũ tũikarage nĩ atũnũhĩra maica na we nĩ athomithĩtio nginya university na akona maica marĩ mega mũno agacoka agacagũra family ĩngĩ tu agatũte koguo na ikuo nĩ tũtiohanĩire akuĩtwo hitanĩtie ũru mũno no haginya nĩ part ya mami no ndĩmwĩre njohere nĩ marĩa mothe twanakorwo tũgĩkana ona kĩathĩ kũhe ũndũ njiguaga ngoro yakwa ĩnditũ nĩ ũndũ wake tondũ nake no mũndũ rĩ niĩ nĩ ndamuoheire na gũtirĩ ũndũ ngoragwo nguĩte ona ũmwe onake no hoyagie ngoro ya kũndekera andĩmere onake nĩoĩ family planning gwitũ nĩ thiaga cigatũrega koguo matigamenyere mwana wakwa in that process of gũkorwo nĩ ndĩragĩire mwana ta itaciragia mwana ta itarĩ mũbango roni wa mbere ndingĩruta ndagerie kũruta ndeno ngeremo nyonete handũ thiĩ na ngahota na njina mbeca ngĩrwo handũ thiĩ ngarutwo na ngĩrora ngĩona ndingĩhota tondũ no ũthiĩ ũkue coke nĩ njũĩ kwa ningĩ nongerera mahĩtia kwa Ngai na atũiria kuoheire na nĩ egũkĩnogio nĩ niĩ nona ngikiuga tu reke ndĩhe opportunity ngie mwana koguo harĩa no ndĩmũhoe tu andekere nĩ ũrĩa arata hasa ndiendaga ona nini nĩkĩ nĩwe mekaga mũndũ maũndũ gũ frustrate mũndũ gũtĩkĩra advantage gũkua wana makorwo kona wĩ ngoro njega nĩ tũnjikaĩte na mũndũ nĩ tũtĩkaga time mũno no hũigana community ĩno itũ rĩ maica marĩa ndaikarire drugs inĩ rĩ gũcoka ũtuĩke mũndũ nomo wambie kũbonda na andũ nomo nĩ akoragwo he haritũ hanini nĩma kũrĩ mwathiaga kanitha in fact nĩ ndamona ũrĩa ndatũraga thiaga kanitha na ndacamanĩtie na andũ na twaranagĩria no nĩ ndiĩ kana nĩ ngoro yakwa kũnjĩra kana nĩma wathiĩ ũkona ta hena ũndũ maragũkua wana rĩu akĩbidi wĩikare wĩ nyiki tu ũkona ndũkwenda nĩ ũndũ ũrĩkũ maybe ũkoragwo ũkĩrira mũno mũtũrĩre-inĩ waku ũtangĩenda ũndũ ũcio ũgecokera rĩngĩ gũcoka ũmaraya-inĩ ũcio nĩ ũndũ itangĩenda gũcoka ona hanini tondũ wa mbere Ngai nĩ ahonokirie ndiarwarire ndioragĩirwo street-inĩ icio
ona na gitumi kinene kiari kia kwethera drugs ngithio maraya na tondu thaa ici ni mona ndirethera ri ni no hoe Ngai ndakanareke njoke umaraya-ini tondu in that process of ucoka umaraya-ini kaingĩ mũndũ ahotaga gũkorwo ecuba tondu andũ arĩa ũracemania nao plus na arĩa mararutithania nao wĩra rĩ aingĩ matikoragwo mecuba no ndĩkore ndanjia kũhũthĩra kĩndũ itarahũthĩraga ningĩ ndĩkore ndacoka square one na no ndĩ na kana kanini karanitegemea koguo ti wĩra ingĩenda ona hanini. Nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩhota kũruta thaa ici angĩkorwo kwĩ mũndũ ũngĩona chance ĩyo? Thaa ici ti ũndũ ndegete nĩ ati ũndũ ndegete thaa ici ndĩrĩ ndikũruta wĩra wothe tondu Ngai nĩandeithĩtie at least nginya wa mwĩrĩ ũranduraga rĩ ndameria diclofenac nĩngoragwo ndĩ sawa tondu mwĩrĩ nĩwathire ũkĩndehera thĩna ndagĩa nda ya mwana ũyũ tondu nĩakoragwo na ma complications so ngĩambia gũturagwo nĩ mũgongo na magũrũ tondu arĩ nginya mũnene rĩu koguo mwĩrĩ nĩũndehagĩra thĩna no ingĩmeria ndawa nĩũkoragwo wĩ sawa koguo nĩ ati wĩra itangĩruta. No tũhe namba ya thimũ? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0769 15 45 39. Cokera rĩngĩ 0769 15 45 39. Ngwĩciria rĩu tũkĩrĩkĩrĩria rĩitwa kana mũndũ gwĩtwo Castro arĩ na kĩũria o gĩothe ciana iria irĩ mũciĩ rĩ nĩ ithomaga? Nĩ mathomaga cũcũ wao nĩamathomithagia nĩ ciana endete koguo nĩ ciana arũgamagĩrĩra wega biũ. Okay. Kore maybe mafans aku rĩ ũngĩenda kũmera atĩa? Kaingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ rĩ andũ nĩ matũroraga twĩta drug addicts na magatũkua na njĩra ĩtarĩ njega. Aingĩ nĩ maroraga makona tũtiagĩrĩire gũkorwo twĩ muoyo na aingĩ nĩ arĩa nginya ũngĩ-post kĩndũ makoragwo makenereire mũno tondu maroraga makona me immune kwĩ mathĩna marĩa mũndũ ageragĩra. Makarora makona ta thaici ũrĩa ndĩrarĩra makaiga ta okorwo nĩ mehia nĩ mũndũ wahĩtĩirie kana ũndũ wekire wĩ drugs-inĩ na nĩkĩo wĩ hau ona ũguo ũrona na magakenerera mũno. No ndende kũmera atĩrĩrĩ street-inĩ icio nĩ ciana cia andũ cikoragwo na gũtirĩ mwana wa mũndũ ta na gũtirĩ mũndũ tangĩkora street-inĩ icio akĩhũthĩra drugs angĩkorwo nĩ niĩ ndahũthĩrire. Andũ aingĩ thikũ ici nĩ marahũthĩra drugs aciari ciana na cingĩhĩte biũ Kenya. Koguo before thekerere mũndũ menya atĩrĩrĩ rũciũ no ũkore nĩ waku ũrathekererwo. Nĩ tũcenjagia twĩta drug addicts na no twĩrirĩrie kũheagwo opportunity mũtũrĩre-inĩ ũyũ na tũgakuo ta andũ tondu na ithuĩ nĩ tũrĩ feelings tu nĩ kĩndũ kĩa mbere nona before twanjie drugs rĩ twarĩ andũ nona thaa ici Ngai nĩatwĩgĩrĩire tha na twĩtuĩka o na tũkoragwo tũrĩ o andũ na in that process of kũhũthĩra drugs rĩ bado twarĩ andũ na tũkoragwo twĩna feelings nĩ ma drugs eka ũndũ ciĩkaga mũndũ ũgakoraga atĩrĩrĩ ndũngĩkorwo hakiri ciaku igĩ function ta ũrĩa wa functionaga tene tondu niĩ ndigũkũhenia korwo nĩ itahũthĩraga drugs rĩ mũndũ ta ma ndĩragerera ndingĩkorwo ngĩgerera hakiri ciakwa nĩcio ngĩonete gabere njae gũthi kuga atĩrĩrĩ atĩ anga mũciari igĩte kana gwekirwo ijaro rĩa nyone nĩ wana njuge atĩrĩrĩ nĩ mamu wa mũndũ nĩ igĩte ũndũ no tondu tinye ndĩmũhĩtĩirie we nĩwe ũhĩtĩirie rĩ ũndũ ndũkũni affect koguo nĩ ingĩherire rĩu ici hakiri ciakwa nĩ ma cikoragwo ci slow hanini ngarora ngona ngwaga kuona thĩna rĩu nginyaga na mĩthia ndigekore nĩ hĩtirie ndĩkore ningĩ thĩna-inĩ ũrĩa ũngĩ koguo nĩ ndĩ mũndũ na no nyende kũheo opportunity ũrĩa mũndũ ũngĩenda mũndũ mwana waku aheo opportunity handũ wĩra-inĩ no nyende kũheo opportunity onaniĩ tondu ndĩkĩo na no ndute wĩra na Ngai nĩanjiguĩrĩire tha akĩngũra ũkombo-inĩ wa ũmaraya akĩngũra ũkombo-inĩ wa drugs in fact ici ndĩ 6 years clean na ti andũ aingĩ macenjagia Ngai nĩanjiguĩrĩire tha nginya ndia close addicted na hena mĩbango mĩega naniĩ na nĩ njũĩ no kũndwara kũnene despite the challenges despite the ups and downs despite the shames nĩ njũĩ Ngai no ekwaria kiugo igũrũ rĩnjĩgie na angĩkorwo he mũndũ mena family member hũthĩraga drugs ingĩhoya mũmwende na mũmũhe opportunity angĩkorwo mwĩ stable mũmũtware rehab angĩkorwo nĩ heroin arahũthĩra mũmũtware ta methadone thikũ ici rĩ ti rĩrĩa rĩrĩa tene drugs irahũthĩrwo kũndũ guothe na cirahũthĩrwo nĩ rika rĩothe koguo no nyende kwĩra aciari mũndũ arore mwana wake na mona nĩ arahũthĩra kĩndũ mũmenye ũrĩa mũkũmũteithia before akinye harĩa ndakinyĩte tondu nĩ korwo aciari akwa nĩ marĩ na ũmenyo ta ũrĩa thaa ici ndĩ naguo rĩ ndingĩakinyire harĩa ndakinyire koguo no nyende kwĩra andũ mũndũ arore mwana wake onake mwenerere tondu thikũ ici rĩ ti rĩrĩa tene.
Okay, gushira tuguikiria hau. Na nie ngomereria ngura, you have a very beautiful daughter. Na we muthaka biu na ndukae gukua ngoro. Tondu Ngai gathabari karia gutwarite ndia kurutite kuraya. Gutwikire ati haha niho ugukwira ngoro, ngukwira ugie na mwihoko and Ngai nie gwika undu mweru. Ngatho cia mwanya kuri we mwiriri witu agikoro ugitwirorera na ndio hihi rugano rwa umuthi ruragikorwo rugiguthomithia atia no muno makiria tugakuhoya ukoro ugitikira ukoro ukinyitirira jambi kuri we uri na wira kana we wikaga counseling o yothe ugenda ukoro ukimunyitirira na ukoro ukihudira thimu namba iyo ikiri hau mwena wa screen ni tuko tugikiria ni undu wa kana. Until next time, bye bye.